Itura ria Thanju rikoragwo muhaka-ini wa Kirinyaga na Murang'a, na ikaria guku maritaga itura itirike amu gutire tabarira cia uthii wa na mbere ta thitima, mai ona kana barabara njega. Aikari maratucorera mbica ya uria mathinikaga magietha motungata matiganite ma thirikari, uria mekiraga kieha muno ari wagi wa mai. Ha utahi wa mai tuthiaga rui na ni ugwati ni tondu ni ubindago ndugatume mwana waku rui ni tondu rui ru rwina ugwati, rui rwa Thagana, ciana twarirwo kuo, koguo ni tuonaga ari ugwati. Horo wa mai guku ni undu wa nakorwo ukigia andu kuma kiambiriria. Maturagia mitungi mugongo na kuria mathiaga thabari ndaya gwetha mai, amu rui ruria rumakuhiriirie ni rwa Sagana, no rimwe nguo itirekaga matahe mai. Tondu na kungituka hanini nguo ni ciumagira nginya mundu athie gutaha mai akaigua guoya, tondu nguo itindaga ikigamba, koguo na mwana ndungihota kumutuma. Ici nacio ni theru, ici nacio ni nguo. Maikite ihoya kuri thirikari ya kaunti ya Murang'a hamwe na thirikari nene kumaririkana na tabarira itiganite, kuona onao ni a Kenya na ni marihaga igoti. No ni tucokia ngatho muno ni tondu wa muheshimiwa Ruiru, na Ngai amurathime, na ni tuona ni ikinya ria mbere akinyukia, na hau hangi no gukwagira ni tondu ona bara ni no tukuheo, ona thitima no iguka kuona ni twagia mai. MCA wa wadi ino ya Mbiri Bernard Ruiru na urio matwarire tabarira ya mai ma Ndobori ameriire gutigirira ni akinyia makaya mao bunge-ini ya kaunti na kuri thirikari niguo mateithike. Koguo hindio ni twagithire na tukianire na thirikari itu, county government itu, governor witu Irungu wa Kang'ata, na tugitiga ati ni twethera andu aya borehole kana irima kana Ndobori ino ya mai iria iguku wita muradi uria ukwenja irima haha gikaro giki gia Thanju nduka-ini, na irima riu ni rigucoka rikirwo matangi maria marigaga mai mau, na acoke hekirwo solar iria tuteithagia kuhura mai mau gukinya micii-ini ya andu aya itu. Ino ni imwe ya tabarira iria igukorwo na kiguni kinene kuri aikari hamwe na kwarahura na kurehe uthio mweru itura-ini riri. So ndina gikeno muno ni kumenya aikari akwa matiguthinika ringi ni mai, ni maurwo mitungi migongo, then hena thukuru wa nathari wi haha na twina maono mangi ma gukuria itura riri muno, so mai mane megukorwo mari of very good help to our community. Ngiribotera Inooro TV kuma Thanju Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.